Nĩ ngatho na rĩu ithaa rĩrĩ kinyagia ndĩrecihanda thenya tũgũkorwo na Steve Njau. Ĩno nĩ njamba na mũigithia na mwonjoria wĩ gatũ gũkũ bũrũri-inĩ, ningĩ nowe mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Comfort Homes. Ici nĩ njorua cia waki na wendia wa manyũmba oro hamwe na wendia wa mĩgũnda thũgũrĩ, na nĩkĩo tũgũkorwo nake ikereka rĩrĩ tũkĩingĩrana nĩgetha tuone mĩtaratara ĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmenya hĩndĩ ĩrĩa ũragũra mũgũnda, na especially haha tũrĩ twĩ ikereka-inĩ rĩa mũthia harĩ mwaka wa 2023. Nĩ twarũgirie mwaka tukiandĩka resolutions, je, zako zimefika wapi? No twĩ haha nĩgetha tuonithio mĩtaratara ĩrĩa tũngĩrũmĩrĩra mwaka ũtanathira na tũkĩigue offers iria makĩrĩ nacio na maũndũ mega mũno. Gĩkabu gĩake anjĩra rĩrĩa aikarĩra gĩtĩ nĩ kĩembemba-inĩ. Karibu sana. Asante. Bwana Njau, twakena kũnyitanĩra nawe. Ĩgeithia mwĩroreri witũ nĩ agwetereire. Mwĩroreri wa Mũthengi TV, ũhoro wa rũcinĩ. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Steven Njau, andũ manjũĩ ta Njau wa Comfort Homes. Nĩguo. Tũrutaga wĩra wa kwendia mũgũnda na waki wa manyũmba. Na tũkoretwo twĩ wendia-inĩ wa mĩgũnda rĩu mĩaka 16 tũkĩendagia mĩgũnda. Kiugo comfort tũrĩiguĩte o biũ we nĩma. Nĩ rĩtwa rĩega, ndũĩ ũkĩenda rĩtwa rĩagĩre rĩ, no nginya ũrĩthondeke. Nĩma. Ĩni. Comfort. Comfort Homes. Tũkoretwo wendia-inĩ wa mĩgũnda mĩaka 16 na nĩ tũhotete kũhe andũ 4,000 gũthiĩ na igũrũ gũikaro. Tondũ rĩrĩa wenderia mũndũ handũ, yes, nĩ wamwenderia, no bado nĩ wamũhe gũikaro. Oh yes. Tondũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mũndũ wothe akoragwo akĩrirĩria gũkorwo na hake. Rĩu nĩ tũkoretwo wendia-inĩ ũyũ wa mĩgũnda kwa mĩaka ĩyo ndakũgwetera. Na nĩ ithuĩ tũheanĩte taitũ iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa kambuni-inĩ cia wendia wa mĩgũnda. Na tũtirĩ twakorwo na complain, tondũ na ithuĩ gwitũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Comfort Homes. Comfort, kiugo comfort rĩ, no kiugo comfortable. Ĩni, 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 comfort nĩ wĩiganĩire. You are comfortable with Comfort Homes. It's called real and trusted property dealer. Yes. Ĩyo nĩyo slogan yanyu. Ĩni. Ah, perfect. Na ndĩrahingũrire gaslogani kangĩ. Ndĩrauga gwitũ nĩ gwatũrana, gũtinangia, o mũndũ enyitĩre hake. Mambo ni matatu. Mambo ni matatu. Wow. Nĩ ũgũtũcokera nĩgetha tũmenye atĩ nĩ gũtinangia, gwatũrana, o mũndũ enyitĩre hake. O mũndũ enyitĩre hake. Ĩni. Rĩu na nĩ hau tũkĩrĩ. Ĩni. Twĩ September, na rĩrĩa mũndũ aigua ba, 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 ba. ũkamenya mwaka nĩ gũthira ũrathira. No tũtanoka haha nĩgetha tũmenye gĩkabũ gĩkĩ wa njĩra nĩ kĩembemba-inĩ rĩ. Muga mũhete andũ makĩria ma 4,000 ũikaro. Ũikaro. Koguo inyuĩ ona mũtigĩbatiĩ gũkorwo mũhetwo ngerenwa nĩ ũndũ wa transforming lives. Ngerenwa twĩna nyingĩ mũno mũno. Ona 2 weeks ago, tũratugirwo ngerenwa ingĩ igĩrĩ. Nĩ andũ arĩa maheanaga ngerenwa metagwo Star Brands Awards. Wow. Tũrarĩ harĩa Westlands. Tũraheo ngerenwa ya andũ arĩa mendagia mĩgũnda na njĩra ya ũbacĩrĩri mũnene biũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Oh yes. Tondũ ithuĩ gwitũ tũkwĩraga as low as from 10% deposit wĩna mũgũnda. Nĩma. Na tũraheo ngerenwa ĩngĩ ya ũheani wa title ũrĩa mũnene biũ thĩinĩ wa wendia-inĩ wa mĩgũnda. Ĩĩ, nĩ mũndũ atagũikarĩrio. Tũtingĩgũikarĩria. Ona thaa ici ũngĩndĩha rĩ, ũnjĩre nĩ ngũgĩkwĩra kũrĩa guothe tũrendia. Ũnjĩre njaũ ici mbeca. Tũgũthiĩ wabici wandĩke agreement na ũinũke na title. Good. Mĩgũnda itũ yothe ĩna title. Ndatua ngũrĩha cash. Watua kũrĩha cash ũkũinũka nayo. No twage gũkũhe ihinda ũrĩhage kahora kahora rĩ, warĩkia tiguo ũgagĩthiĩ nayo. Nĩguo. Tũgũka hau. Nĩ weka wega nĩ gũtarĩria nĩ ũndũ getha mũrĩmi wothe ũratwĩrorera amenye kwĩna mĩtaratara ĩyo. Na akorwo agĩthagathagĩte 16 years mũkĩendia mĩgũnda ĩyo ti mĩaka mĩnini. Mĩaka Na nĩ mĩnini. tũĩ ĩno nĩ thũgũrĩ ĩkoragwo ĩkĩrĩ ona tũrĩ anĩme, o thoko kwĩragwo ndĩagaga mũgũrũki. Nĩguo. No inyuĩ nĩ mwĩtirĩtie 16 years. Nĩkĩo ngiuga kĩu gĩtũmĩte mũtobore, huhũkanio ti cia COVID, ti tũrĩ anĩme, na inyuĩ mũrĩ oho mwĩtirĩtie. Na wandarĩria list yanyu ya kũrĩa mwĩna mĩgũnda ndakĩona no nene. No nĩ gũkiuga kwĩna itugĩ iria imũnyitĩrĩire. Ithuĩ mũno tũnyitĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũrĩ andũ mena ndũgũ nene na customer ao. Na mũno gũbacĩrĩra customer. Na kiugo kĩngĩ kĩho kĩega mũno na gĩa bata mũno Ũigĩrĩrĩku, ũigĩrĩrĩku na waragania. Ũcio nĩguo ũtũmĩte tũkorwo twĩho mĩaka 16. Tondũ customer aitũ nĩ tũmeraga ona ta rĩu hĩndĩ ĩyo guokire kĩhuhũkanio gĩa COVID, ũka wabici wĩyarie, nĩ tũramenya ũrĩa gũikaire, tũkaranĩria, tũkaiguana, na ndũkũruci mũgũnda na ndũkũruci mbeca, tũgũtwara no kahora o ũrĩa kũraikara. Gwathũka tũgathũkania nakuo, kwagĩra tũkagĩrania nakuo, tondũ reke ngwĩre, hĩndĩ ĩrĩa wagũra mũgũnda ndakũhe mwaka ũmwe ũrĩhe, he maũndũ mangĩũka hau gatagatĩ-inĩ. Nĩ tũhoyagĩra customer aitũ mũno matikanyitwo nĩ ũndũ, no nĩ gũkaga maũndũ, no ithuĩ tũrĩ andũ, Ngai nĩwe ũbangaga. Ĩĩ, nĩ ma. No rĩu ũrĩa tũtirithagia customer aitũ rĩ, nĩguo tũmĩte tũkorwo twĩ thũgũrĩ-inĩ mĩaka ĩyo yothe. Tondũ ta rĩu ingĩũka ngũtuge wega rĩ, ũkwaga kwĩra ũcio ũngĩ nĩkĩ? Wanyita? Ribaro ikaingĩha. Ribaro ikaingĩha. Ah, na ti kĩndũ kĩega ta rĩrĩa ũraribaũ handũ. Ĩĩ, na tũgakorwo tũkĩrĩ na waraganu mũtheru, gũtirĩ ungumania wĩho kana cocoro kana kĩ, nĩ wendia wa kĩrĩa kĩho. Yes. Ona ndikĩmũrũmagĩrĩra kũrĩa social media, ko na kaumĩra mũkapost, Ĩni. ko harĩ taitũ mũraheana, tũndũ tuothe no ũrũmĩrĩre kuo, any project. Ah, nĩkĩo nĩ ndakĩona rĩu 16 years gĩkinyĩte hau, na no tũgũgĩkũngũĩra ĩngĩ mĩingĩ tũgĩthiĩ na mbere. Ah, ngathĩti citũ itikĩrĩ na maũndũ mega ũguo ĩ, irauga more pain kũrĩa gũkorwo nĩ tũkuongererwo magoti, na ndiũĩ rĩu sector-inĩ ĩno inyuĩ mũratobora atĩa harĩ kwendia mĩgũnda? Nĩ mũraigua hihi akĩrĩ baggage nene, kũrĩ mathĩna mwĩnamo, and especially no economy ĩkĩhana? Economy ti njega ũguo, no rĩu bũrũri ũyũ ndũĩ nĩ witũ. Nĩ ma. Na tũtiĩgĩthama tondũ nĩ ithuĩ aingĩ. No rĩu mwena wĩgiĩ wĩigithia rĩ, wĩna moritũ, tondũ rĩu igoti rĩananeneha ũguo rĩ, maũndũ nĩ mathiaga o makĩritũhaga, no tũtingĩ complain mũno, tondũ kwanza thirikari ĩno ya President William Ruto nĩ ĩkoretwo ĩgĩtwarithia ũigithia wa mĩgũnda wega. Koguo nĩ tũramũ support, no tũgakĩmwĩra agakĩrora ĩ agagĩkunya akĩhuhaga, nĩgetha tũgakĩ balance maũndũ, tondũ wona onake ena program ya waki wa manyũmba. Na ithuĩ rĩ, ndũĩ tũkĩrĩ ona problem ya wendia wa ng'ũndũ. Rĩu tũgakĩũria thirikari, na nĩ tũramĩ support mũno, tondũ ũngĩhũra thirikari, thirikari ĩgĩka ũndũ nĩ ĩkoragwo na gĩtũmi, wanyita? Tondũ ũngĩkona mũndũ akinyĩte nĩ gũthurwo mũtongoria wa bũrũri, nĩ mũndũ ũĩ tũmaũndũ tũingĩ. Koguo ũngĩona agĩkĩra magoti mau ũguo arekĩra rĩ, ta rĩu ndona maugĩte rĩu tũkuma 16 tũthiĩ 18. 18, mm. No tũthiĩ 18, no mũkenya one onokorwo nĩ 18 rĩ, nĩma nĩ tũrona kũrĩa igoti rĩrĩ rĩrathiĩ. No rĩu nĩ tũgũkĩmoria nao matigakĩkunye mũno, magagĩbacĩrĩra nĩgetha ona ithuĩ tũkĩhote kwĩyũkĩrĩria, tondũ thĩinĩ wa kambuni cia wendia wa mĩgũnda rĩ, nĩ icangĩire mũno harĩ economy ya bũrũri, tondũ nĩ tũkoragwo twandĩkĩte andũ aingĩ mũno. Ĩĩ. Asante sana. Rĩu tũharũke thĩinĩ wa Comfort Homes, na ndĩrerwo nĩ real and trusted property dealers. Dealers. What a slogan, real, ũndũ ũroneka na kwĩhokekeka. Kwĩhokeka. Twĩre rĩu kiugo hena homes, hena comfort, na rĩ wendia wa mĩgũnda. Mwendagia nyũmba, mũgaka na mũkendia mĩgũnda? Twendagia mĩgũnda, nĩyo mburoti, na nĩ twĩna waki wa manyũmba. Twĩna project tũreta Lion Castle Apartments by Comfort Homes. Nyũmba icio tũraka harĩa Syokimau, handũ hetagwo Katani Road. Kũu ndakwĩra gũkũ Kuma nyite. CBD nginya hau rĩ, ũgereire gũkũ thĩ rĩ, nĩ kwa others nĩguo gwĩtagwo. Ĩĩ, nĩ ndagĩka 12, no wagerera kũrĩa igũrũ rĩ, Above. Above, nĩ ndagĩka 6 ũguo. Kuma CBD. Kuma CBD. Tondũ ũkũ exitĩra harĩa Mlolongo, ũingĩre Katani Road. From Mlolongo to where we are doing the apartments nĩ ndagĩka 2. Ah, koguo nĩ Nĩ ndagĩka bara-inĩ. 2. Nĩ bara-inĩ, wĩ bara rĩ, ũrakĩona waki witũ harĩa. Tũraka nyũmba cia bedroom 2, tũkendia mirioni 5. Tũkwĩra customer witũ ũkũrĩha 500,000 nĩyo nuthu mirioni. Yes. Iria ciatigara ũrĩhe na mĩaka 2.5. Haya, twĩna ya Atĩ bedroom mĩaka igana hau mĩaka ĩrĩ na tũnyitĩrĩra. nuthu, mĩaka 2.5. Na twĩna 3 bedrooms, nĩyo rumu 3. Tũkendia 7.5 million, milioni 7.5. Ũkarĩha 500,000 deposit. Okay. Icio ciatigara ũkarĩha na mĩaka 2.5. Okay. Na ithuĩ tũrendia nyũmba. Tũtirendia atĩ ũka nĩ ici tũrenda gwaka. Tũrendia kĩndũ gĩake. Kĩrĩku. Ĩ, Wow. ta rĩu twĩ ngoroba ya 6 waki-inĩ wa manyũmba mau. Koguo rĩu ona ndakwenderia nyũmba ũnjĩre ngũtware site, nĩ ũgũka wone nĩ gwaka tũra, Mũraka. ti off plan, nĩ gwaka tũraka. Wow. Koguo nĩ kĩndũ ũrona. Apartment. Apartments. Na nĩ hakuhĩrĩirie CBD ũguo. Ithe ndia Ĩĩ, nĩ ũrona bara ndakwĩra, tũrakĩmĩona. ĩĩ, nĩ ũrakĩona bara kwĩna gũkũ thĩ na kwĩna gũkũ igũrũ. Kwarĩa ũkũgenda kũgerera, wagerera gũkũ thĩ nĩ ndagĩka 12, wagerera igũrũ nĩ 6. Mombasa Road ona tũtingĩkiuga motungata marĩa mekuo nĩ tũmoĩ. Twambĩrĩrio na JKIA nĩ kũndũ Rĩu very rĩu prime. Rĩu nĩwona kwanja hau tũraka. Yes. Ona ũngĩgĩthoma namba ya ndege ĩkĩhetũkĩra hau, tondũ yombũka ĩgũkĩgerera o hau. Ĩni. Yoyagĩra kona. Yoyagĩra kona hau. Wow, ũndũ ũcio nĩ mwega. Ĩni. Kĩrĩa kĩrangenia nĩ rĩrĩ, deposit mũtirahinyĩrĩria mũkenya. Tũtirahinyĩrĩria. 500,000 rĩ, ũikaro ũkĩrwo ambe wĩigĩrĩre rĩ. Ĩni. Nĩwona na nĩ Rĩu- ũikaro. Rĩu nawe nĩ wakorwo wanjĩra ũhoro wa igoti rĩrĩ. Yes. Rĩu tũtingĩhinyĩrĩria mũkenya, tondũ ndakwĩra gũkũ nĩ gwitũ, tũtingĩthama. Rĩu nĩ tũgatwarana wega o kahora, o ũrĩa maũndũ maraikara tũgathiĩ tũtwaranĩte ũguo Very ũguo, true. tondũ ũngĩ andũ aya nĩ aitũ. Yes. Na rĩu ithuĩ wĩra witũ nĩ kũhe andũ ũikaro, na nĩkĩo wanjũria mĩaka 16, tondũ tũtwarithagia andũ aitũ wega kahora kahora kahora. Nĩkĩo ũrona tũkĩmera ũrĩhe nuthu mirioni. Yes. Na Tondũ- ũcoke ũrĩkie na 2 years. Ũcoke Amenya nĩ ũrĩkie two and a ihinda half years. Nĩ kũ interest. Aca. Ũcio. Interest rĩ, nĩ wekaga mũno kũria kĩũria kĩu rĩ. Interest yũkagĩra ũngĩnina mĩaka 2.5. Ũkĩrie. Ũkĩrie. Aha. Ĩ ndũnarĩkia kũrĩha mbeca ici na mĩaka 2.5. Nĩguo. Rĩu icio ingĩ rĩ, tũtigũkũingata nyũmba kana tũkwĩre ĩhĩ, icio ingĩ rĩu nĩho ciambagia kũgĩra interest. Ĩni, tona inyuĩ kũrĩ mathabu mwĩkĩte. Ĩni. No rĩu period ĩno tũheanĩte ya agreement-inĩ rĩ, nĩ mĩaka 2.5. Okay. Yes. Ĩ, hau nĩ hega. Twĩ 2023, koguo mũndũ ũrahũrĩra thimũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩnjũĩ nĩ ũkũmũhe namba. Ĩĩ, nĩ ngũmahe Twĩ namba. mwaka 2023 September, mĩaka 2 yũkĩte rĩ, tũgakorwo tũkĩharĩria gũthurana. Nĩguo. Ũgakorwo ũkĩrĩkia kũrĩha na ũrĩ na nyũmba yaku Mombasa Road. Mombasa Road. Na kĩrĩa kĩngenagia nĩ atĩ nona nyũmba ici mũrendia 7.5 m 3 bedroom, nona mĩaka ĩyo akĩrĩkia kũrĩha, ũrĩa ũgakorwo akĩambĩrĩria nake, nyũmba ici igakorwo ikiuma around 10 m. Tũgakorwo tũkĩendia, nĩ weka wega mũno, nĩ njĩkaga mathabu. Tũgakorwo tũkĩendia 11.5 million. Tene nĩ tene. Tene nĩ tene. Marigiti mboga itanahoha. Nĩguo. Ũke gwa Comfort Homes, Yes. wĩgĩre kanyũmba. Nĩ ma. Na woka wona waigithia na ithuĩ haha nyũmba-inĩ, nĩ ũrĩ ũkaga ũkarora progress, ũkarora progress ũrĩa tũraka, o ũrĩa tũraka, ĩ tondũ rĩu wĩ ũmwe witũ. Koguo we ũrĩ ũkaga ũgacũthia, ĩ Comfort no maranjakĩra, koguo twĩna waraganu. Mũratwarana nake each and every phase. Yes, each and every phase. Okay. Yes. Asante sana. Na ndĩrona kũhĩmbĩirio mũno mwakĩre wa apartment, akenya aingĩ mũno gũgĩciria nĩ kinya mĩaramano ya gũka taũni gwĩka maũndũ, ũhũri wa biacara. Ta tũtarĩrie nĩkĩ apartments ciĩna demand ũguo. Kĩũria kĩu woria nĩ kĩega mũno. Apartments cina demand nĩ ũndũ wa rĩrĩ, kũrĩ andũ aitũ aingĩ mũno makoragwo kĩrĩa diaspora. Yes. Andũ acio a diaspora rĩ, nĩ makoragwo methete andũ arĩa mangĩ trust gũkũ mwena wa wĩigithia, na andũ aingĩ mũno nĩ magire na wĩigĩrĩrĩku, makĩaga we wĩ mũrĩmo ũrandũmĩra mbeca ndĩ brother yaku, no rĩu rĩ ngaga gũgwakĩra kana akagwakĩra kĩndũ kĩngĩ ma. Kiugo. Ĩ, woka wona ũkagwa oro hau. Nĩma kana ũkaga ũhũrage mbica nĩ imba. Ĩ, rĩu tũgĩciria rĩciria rĩrĩ rĩa apartments rĩ, nĩ gũteithia andũ arĩa maraigua ũritũ kũgũra ploti na kwĩhoka mũndũ amakĩre. No rĩu ithuĩ ta Comfort Homes rĩ, tũrauga nĩ tũgũteithia andũ acio. Tũmakĩre, tũmenderie kĩndũ kĩrĩkũ marona. Very true. Atĩ we rĩu rĩ, ndũgoka kũheo ng'ano nĩ your brother kana your sister kana your uncle. We ona wĩ mũrĩmo, nĩ ndĩrakuonia nyũmba ĩrĩa twakwendeirie rĩ, nĩwona ũrĩa ĩrathiĩ, nĩwona ũrĩa ĩrathiĩ. Nĩwe ĩno rĩu nĩkĩo tũrokire na rĩciria rĩ, na nĩkĩo ũrona gũgĩakwo apartment mũno, tondũ wĩhokeku wa andũ arĩa menja na arĩa me gũkũ nĩ wathire. Nĩ wathirire. Ĩ, kwaria ma, ndũĩ kaba tũkaria ma. Nĩguo, na ũrĩa marutaga wĩra. Na ũrĩa makĩrutaga wĩra mũritũ. Na na marenda kũrĩa. Marĩkia mawĩra magoka gũikara. Ĩĩ, ndanathiĩ kũu, nĩ njũĩ ũrĩa gwĩ kũritũ. Ĩĩ, kũrĩa gũtihurũkagwo. Ĩĩ, ona thaa ta ici twĩ nawe haha rĩ, tũngĩrĩka wĩra kangĩ, tũretha mbeca. Rĩu koguo tũkĩmakĩra nyũmba ta ici, kana o arĩa angĩ makĩrĩ industry ĩno itũ maraka manyũmba, nĩ gũ consider andũ acio mena kũu. Okay, bado tũrĩ ona andũ me gũkũ tawe rĩu wĩ haha studio rĩ, ũkaga rĩngĩ mathaa ma gũthiĩ site. Koguo rĩ, ũkwenda nyamũ ndĩku, nyũmba Na kũiywo na ndĩku. gũtunywo na kũhenio rĩu mũcumarĩ wa inji kĩ rĩu. Ĩni, rĩu nona tũkĩrĩ andũ ega tondũ no thiĩ tũragĩkua mũrigo ũcio nginya wa kĩ na kĩ. Ũkona ona andũ arĩa me gũkũ aingĩ rĩ, mostly andũ anini aya marandĩkwo mawĩra nĩ matirenda maũndũ maya ma gwakania. Arenda we kĩndũ kĩrĩ kĩrĩkũ. Kĩrĩkũ. No kũingĩra. No kũingĩra. Na nĩkĩo ũronire rĩu twĩna idea ĩno. Ah, ĩyo nĩ plan njega. Ĩni, Ĩyo nĩ ĩni. njega. Ĩni. Ningĩ kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩ mũkahĩmbĩria andũ othe. Rĩu ũyũ nĩ mũndũ ũrenda nyũmba ciĩho, ciĩho, na nĩ ũgũgĩtwĩra kinyagia marĩhi na ũrĩa andũ mangĩkorwo makĩbook, nĩ through bengi, nĩ through namba ya thimũ, kwamba kwaranĩria, consultation. Kwĩ andũ matakorwo na idea, na kĩrĩa kĩngenagia na ũrĩa waragia na akaigua rũthiomi rũrũ rĩ, aingĩ makona kĩndũ ndũĩ mũgĩkũyũ onaga kabere. No ũgakora nĩ arenda nyũmba no ndarĩ na idea, na ngakĩhope nĩ mũkĩmũtaragĩria nĩ gũkorwo na consultation. Nĩ tũkoragwo na consultation, na nĩ ngũmahe namba ya thimũ. Mũndũ ũrĩa ũratũthikĩrĩria na no ende nyũmba kana broti, no atũhũrĩre 0720 476 702. Thimũ ĩyo ĩkuoywo nĩ mũndũ wĩtagwo Njaũ wa Comfort Homes. 07 mĩcoke. 0720 476 702. Thimũ ĩyo ĩkuoywo nĩ mũndũ wĩtagwo Njaũ wa Comfort Homes, na nĩ ngũgũtarĩria ũndũ wothe ũngĩenda gũkorwo naguo, ũkĩenda kũmenya wĩgiĩ broti kana wĩgiĩ manyũmba. Na wabici citũ ciĩ Information House, third floor, Mfangano Street, town. Na twĩna other six branches cia Comfort Homes. Twĩna Ruiru Bypass, harĩa Kamakis, twĩ nyũmba ĩtagwo Ma Complex, hau second floor. Twĩna wabici Kitengera, Newton House, third floor. Twĩna wabici Athi River, na twĩna wabici hau tũraka nyũmba ici Katani, na nĩ tũkĩrĩ wabici ĩngĩ Mombatha, Moi Avenue. Yes. Okay, mũndũ no akĩamũkĩre motungata marĩa harĩa akuhĩrĩirie. Harĩa akuhĩrĩirie. Wabici. Ĩni. Asante sana, tuthiĩte wega. Namba ya thimũ nĩ 0720 47 67 02 harĩ kĩũria gĩothe kĩgĩmainie rĩu na nyũmba ici. Na mũndũ no agĩtĩkĩrio kũgũra more than two units angĩkorwo nĩ ũrenda? Angĩkorwo nĩ ũkũhota igĩrĩ rĩ, ndũĩ wega ũngĩona mũndũ wĩthukĩtie nake aigua rĩ, nĩ ekũhota. Ĩĩ, nĩ ma. Gũtirĩ ũndũ Gũtirĩ ũtahotekekaga, no restriction. ũngĩenda wega rĩ, tiga guoya wa kũgeria, geria. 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 Tondũ wĩigithia rĩ, wĩigithia ndũrĩ kĩndũ ũrucaga. Tondũ ta rĩu ingĩkwenderia buroti ya 500,000, twĩ mweri wa kenda ũmũthĩ, buroti ĩyo next month mweri ta wa ũmũthĩ no ĩgakorwo yongereire kanyamũ. Haya, namba ĩno rĩ, ndĩrenda nĩgetha tũmĩandĩke hau screen-inĩ itũ nĩ ũndũ wa mwĩroreri witũ, nĩ 0720 47 67 02. Mũndũ wĩna kĩũria Mũndũ wĩna kĩũria kĩgĩmainie na nyũmba ici. Ndĩrona aciari makiuga ũũ, tũmĩgũnda nĩ twakunderire gĩcagi, ndĩrenda gũgatiga mwana wakwa handũ hega, inheritance, makamagũrĩra tũnyũmba. Ĩĩ, kona inheritance mũndũ aheo ka apartment na akerwo ndũkaitange. Nĩkĩo ndĩraũria namba ĩyo. Hakika nĩyo ĩrĩ thĩinĩ wa screen yaku. Nĩ ũkorwo ũkĩaranĩria na Njaũ. Nĩ tũthiĩ ũhoro-inĩ wa rĩrĩ mĩgũnda. Wanjĩra mambo ni matatu, Matatu. na ndanyita wega ta wega, ndamenya nĩ gũtinangia. Gwatũrana. Gwatũrana. O mũndũ enyitĩre O hake. mũndũ enyitĩre hake. Ĩni. Slogan Nĩ ĩrarĩa. Nĩ ĩrarĩa. Ĩni, Hashtag. Ĩni. Nĩyo hashtag ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩyo hashtag ya mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo inyuĩ mũreka buy and build na mũgacoka mũkenderia mũndũ eyakĩre. Eyakĩre. Rĩu nĩ tũke mĩgũnda-inĩ, hau nĩho rĩu tũrĩ, tũtirenda mwaka ũyũ ũgĩthire tũkĩrũgia mwaka resolution citũ ũrocio na njaũ. Yes. Nĩguo. Na cioneki tũtiteanĩirie. Tũtiteanĩirie. Ĩĩ, tũrenda o handũ hena wĩhokekeku ta haha ha Comfort Ha Homes. Comfort Homes. Tũkũigithia tũtarĩrie ũhoro wa mĩgũnda. Rĩu mwenda woka mwena wĩgiĩ mĩgũnda rĩ, twĩna project 80 something. Ndikũhota kũgweta ciothe, no nĩ ngũkũgweta iria major. Na mbere ya ndarĩirie mĩgũnda, nyambe njĩtĩre mũthikĩrĩria wothe ũrerorera Mũthingi TV, twĩna igongona inene mũno mũno Juma. Rũciũ nĩ Friday. Juma. Ah, kuna form. Harĩa Makutano Mwea, handũ hetagwo PI, nĩ tũraronchi mũgũnda witũ wĩtagwo Makutano Mwea Phase 3. Na twĩna igongona rĩngĩ inene mũno rĩa ũheani wa title The deeds. same day? The same day. Customer arĩa tũkenderia hau, mũndũ akainũka na title yake, na customer arĩa angĩ othe twendeirie project icio ingĩ, othe nĩ tũrama invite magoka tũmahe title ciao. Mũndũ egĩrĩre title. Mũndũ egĩrĩre title. Ah, hau nĩ hega. Tondũ Comfort Homes nĩ title, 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 title. Koguo nĩ ndĩra arika customer aitũ othe na arata aitũ, wĩ wa mbere ũgoka Mtakuja. Juma. Mwea githĩ ti haha? Haha Haha ndagĩka kĩrĩa? ndagĩka 45 rĩu nĩ super highway yothe. Ĩrathondekirwo bara ĩyo. Ĩti ĩno ya mau. Ĩĩ, ĩtagwo Sagana Marũa. Ĩĩ, Marũa. Ĩni. Highway. Highway. Nĩ mwena ũyũ no ũyũ. Dual carriage. Dual carriage. Ndamĩona. Nĩ ndagĩka 45. Ndona. Ndagĩka 45. Na ũndũ ũrĩa bani, nĩwona mũgũnda ũyũ, ũgũthiĩ wakinya harĩa Makutano rĩ, ũ branch tũrathiĩ na Embu, ũthiĩ harĩa hetagwo PI, hendagio nyanya. Wĩ hau rĩ, ndũĩ no ũrĩa ũrami igũrũ. Koguo ona ndũgũkinya Nice. Aca, ndũgũthiĩ na ici, tige kũrĩa mũcere, twambe tũgũre mũgũnda. Wakinya hau PI rĩ, tonya guoko kuorĩo. Kuorĩo ũgũthiĩ kilomita 1.5, nĩho mũgũnda witũ ũrĩ. Wĩ rami-inĩ rĩ, kũingĩra mũgũnda nĩ 100 meters. Only. Ona ũngĩrũgama hau wĩte Njaũ wa Comfort Homes, we kũigua ngũgĩra hau bara, na Nĩkuo nĩ njĩkĩrĩte tũgeka. gĩbaũ kĩnene mũno hau gĩa Comfort Homes. Nĩ hakuhĩ mũno. Hau nĩ Bara-inĩ hakuhĩ. hena maĩ, hena thitima, nĩ mũgũnda mũthaka mũno. Ndĩronire kũu gũkũrĩte mũndũ ũretwo Njaũ. Gũkũrĩte mũno, kwĩna andũ Nairobi nanga nĩ yaihũrire Nĩ mũno. ngunderu. Nĩ ngunderu. Handũ hau area ĩyo yothe, within the next 3 to 4 years, ndũngĩhakũrana na mũgũnda. Na accessibility. Na accessibility nĩ open. Nĩ rami yothe. Towns are good. Ta rĩu ũngĩthiĩ kũrĩa ũragweta Nice, taũni ĩyo ĩtagwo ya Ngurubani, kwĩna maũndũ mo, supermarkets, bengi ciothe, tokuona kũrakĩhingũrĩrwo kĩharo kĩnene nĩ gavana wa igũrũ, kĩrĩa gĩtagwo Wang'uru. Nĩ ndĩronire Ũguo Wang'uru ona nĩ Stadium. kĩrĩkoragwo na mĩthako, koguo no gũcomoka hau ũgathiĩ hau. Handũ hau nĩho hena project ĩno nene ya thirikari ya Industrial park. No, ya Kemri. Kemri. Research. Yes. Very true. Research. There is a research Ona institute. ũngĩthiĩ hau rĩ, nĩ ũkuona mũgũnda ũcio nĩ mairigĩte wothe wega. Nĩ ma. Opposite tiho he wa mũmũ, wa mũmũ thukuru ĩno approved. Nĩguo. Ĩni. He, nĩ hakũrũ. Nĩ hakũrũ na ku access, no access ũthiĩ Mũrang'a, yani very Ũgũthiĩ accessible. kũndũ guothe, ũgũthiĩ ũguo ũthiĩ Embu, wathiĩ ũngĩ ũthiĩ Nyĩrĩ, woka ũngĩ ũthiĩ Mũrang'a. Nĩ very ĩna access ya kũndũ kũingĩ. Mwea. He, na Mwea nĩ ya hub, tondũ recently ona gũtirakĩrĩ na kĩgomano kĩrarĩ o kĩnene kĩa farmers hau. Koguo nĩ gatuĩkĩte ka hub kĩmagomano. Tondũ hau rĩ, wauma hau haitũ rĩ, hau mbere nĩho hena harahingũrĩrwo kĩrĩa Expo. Ĩni, ĩyo ĩretwo Agritech Yes. Expo. Ĩni, ndĩkĩrĩ o hau. Ona umĩte hau tũrakwenderia mũgũnda rĩ, ũgũgĩtembea o kahora kahora ũkĩnogoraga magũrũ, thiĩ hau wĩrorere ũrĩa mareka. Hau nĩ hega. Nĩ hega. Nĩ Saturday no? Nĩ Saturday ĩno, Juma. Juma date 13. 16th. 16. 16th. September ĩgakorwo September. Ũmũthĩ Ĩni, nĩrĩo, ũmũthĩ nĩ 14. Ũmũthĩ nĩ 14th. He, nĩ tũgathiũka tũgathĩrĩrĩka. Tũgathĩrĩka. No rĩu mũndũ ũtakĩgũrĩte na inyuĩ, na nĩ waigua nĩ mũraheana title rĩ, na nĩ arenda gũkagũra rĩ, mĩgũnda ĩyo mũrendio hau ikaire, tũgĩũke twĩbangĩte, mũndũ gwĩtwo Njaũ. Atĩ ndinanyita. Mũndũ wauga nĩ mũraheana title harĩ andũ arĩa magũrĩte previously na inyuĩ. Ĩ mũndũ rĩu ũrenda gũka akagũra, mĩgũnda ĩyo ĩrendio atĩa? Tũrendia, twĩna offer. Mũgũnda ũcio tũrarendia 700,000, no rĩu twĩna offer mũthenya ũcio kuma rĩu, kuma rĩrĩa twatangathire launch ĩno, nĩ one month ago, nginya mũthenya ũcio wa Juma tũgakorwo tũkĩendia 550,000. 550? 550. Ũcio nĩ mũgũnda rĩu igana atĩa? Nĩ 50 by 100. 50 That's by an 100. eighth. Yes. Kau nĩ ka eighth. Ũrĩhe deposit ya 10,000 from as low as 10%. Na ũngĩenda kũrĩha 200,000 wĩ mwĩtĩkĩrie, no twambagia 10%. Warĩha icio, balance ũkũrĩha na mwaka ũmwe, na warĩha cash mũthenya ũyũ. 12 months, mwaka ũmwe ũrĩkie balance. Ũrĩkie, ĩĩ. Na mũthenya ũyũ wa mweri 16, wagũra cash he ici 550,000, nĩ tũgakũhe 5% discount. Okay, ah, gwoka rĩu mũthenya ũyũ wa date 16. Ĩni, ũgũre cash, tũgakũhe discount ya 5% na ũinũke na title yaku. 5% ya mbeca ici ndĩraimagine Igũka 27 na magana ngiri matano. 27. Ĩni, icio gũkĩiriga. Ĩĩ, nĩ ma, Ĩni, nĩ ma. ũgũgĩaka rũgiri rwega. Tiga wahanda tũmĩtĩ. Ĩ, tiga wahanda tũmĩtĩ. Na ngũria atĩrĩrĩ, mĩgũnda ĩno yanyu mĩthaka ũũ, tondũ ndona ĩ kũndũ very prime, Kitengela kwanza, rĩu kũu onakuo nĩ gũtũgwetera kinya Isinya ira ndĩraĩ Kajiado, handũ mũkawa mũthaka wĩtagwo Asiana. Oh, Nĩ Asiana. wamuona? Ndamuona. Mũthaka mũno. Rĩu ndĩrona mwĩ kũndũ very very prime. Ah, the moment nda ndekomiti kũgũra mũgũnda, ndaigĩra ngiri ciakwa 100 rĩ, ndĩ kũhanda tũmĩtĩ, nĩ njĩtĩkĩrĩtio gwĩka tũmaũndũ twa- Ĩĩ, gwitũ twĩkaga ũguo ĩ. Woka wona twakwenderia mũgũnda, warĩha 10%, nĩ tũgwĩtĩkagĩria ũirige na ũhande tũmĩtĩ tũu ũrakĩenda. Wakinyia kũrĩha 30%, nĩ tũgwĩtĩkagĩria wambie kũ-develop. Ũgĩtũrĩhaga. Wakinyia ndwarĩha 10%, iriga, nĩ gwaku. Ĩĩ, nĩguo. Watũrĩha up to 30%, Enja kĩoro. Ĩĩ, enja kĩoro. Warĩha rĩha wakinyia 40, 50, wenje mũthingi. Ĩĩ, wambie gũthiĩ ũgatũrĩha nawe ũgathiĩ mbere ũgĩakaga. Ũgatũrĩha, ũgathiĩ na mbere ũgĩakaga. Nĩguo. Ĩĩ. Nĩguo mũgatwarana Nĩ wega. tũgatwarana wega, nĩkĩo rĩu ũrona twĩ mĩaka 16 na 6. Tondũ ũguo nĩguo tũtwarithagia customer aitũ. Ĩĩ, aya 4,000 plus acio nĩ andũ aingĩ. Na nĩ aingĩ rĩu, nĩ ngũrora data wega, marorete 6,000 rĩu. Nĩ wega. Comfort Homes, twĩna Steve Jao, arathiĩ na mbere gũtũtarĩria. Nĩ wakiuga kwĩna igongona twa arikwo kinya niĩ date 16, nĩ Juma ĩno, na nĩguo arĩa makĩgũrĩte nĩ makaheo title. Rĩu ĩyo nĩ launch ya phase We phase 3. Phase 3 ya mũgũnda ũyũ. Nĩ twaraunchire phase 1, tũkĩendia gĩthira, nĩ tũkaheana title icio mũthenya ũcio. Tũkĩlaunch phase 2, tũkĩendia gĩthira, tũkaheana title icio mũthenya ũcio. Rĩu twĩ phase 3. Phase 3. Phase 3. Na tũtirenda andũ mahĩtũkwo. Aca, tũtirenda andũ mahĩtũkwo. Nĩkĩo ndamahe namba ĩyo. Mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria nĩ arenda kũigithia, no oke mũthenya ũcio, na to ti mũndũ wothe ũngĩkorwo hihi akĩenda Mwea. Twĩna mĩgũnda ĩngĩ, twĩna mĩgũnda ha Sabaki, twĩna mĩgũnda ha Syokimau, twĩna mĩgũnda Gĩtengera. Gĩtengera twambĩtie Kimarat, tũmĩtaga Good Hope Gardens. Twendagia 2 mirioni. Ĩĩ, kũu nĩ kũ prime, nĩ kwega mũno kwa Marĩhi no maya ngũgweteire. Wauma hau rĩ, ũke mwena ũyũ ũngĩ, handũ hetagwo ha Saitoti, twĩna mũgũnda ũngĩ wĩ hau wĩtagwo Enka City Gardens. Ah, kũrĩa gũkuhĩrĩirie Ostrich Farm. Ĩni, twendagia 1.5. Twĩna ũngĩ wĩ hau mbere ya ũcio wĩtagwo Boni Gardens, twendagia 800,000. Ũthiĩ Kisaju, twĩna Amani Gardens Kisaju, twendagia ciringi ngiri magana Kũu mũgwanja. nĩkuo bara citiakĩhingũranirie biũ. Rĩu ta Gĩtengera nĩ yanyitanire na Isinya. Rĩu ona nĩ hĩtũku ĩrorete rĩu Kajiado, ĩnyitanĩte yothe. Twĩna project ĩngĩ ĩtagwo Isinya Diaspora, twendagia 500,000. Twĩna project ĩngĩ ĩtagwo Lenchani 1, 2, 3, Three, 4, 5, 6. Lenchani 1 ya 450,000. Lenchani 1 and 2, 3 and 4 twendagia 350,000. 5 twendagia 450,000, tondũ ĩyo nayo twamĩendia nona hena ya 350, no rĩu woka haha he 5 rĩ, ĩgoka 450, tondũ nĩ ĩriganĩtie na mũkawa hau mũnene mũno wĩtagwo Enchipai Resort. Ah. Nĩ handũ hakũrĩte wega. Okay, okay. Na twĩna Lenchani 6 tũrendia ciringi 300,000. Nĩ mweka wega nĩgetha mũndũ wothe Mũndũ harĩa araigua. wothe twĩ campaign twĩtaga Ĩĩ. #shamba for all na Comfort Homes. Wow. Mũndũ wothe ithuĩ twakomodĩtaga mũndũ wothe. Ĩĩ. Mama mboga, boda boda, mũndũ wa mũgogoteni, o tũrĩa tũnini wĩna tuoka. Wa Ũka, mamirioni. ĩĩ, nĩ Ĩĩ. tũgũkũhe ũikaro. Nĩ ma. Na twĩna project ĩngĩ ĩtagwo Isinya Prince, Ehe. twendagia 800,000. Ĩĩ. Twĩna project nyingĩ, twĩna project Maĩ Mahiũ, Ehe. thaka mũno Ĩĩ, mũno harĩ mũndũ ĩ harĩa, ũkũnjũragia ĩ, maĩ mahiũ na nĩ ngũthoma twĩ naguo. messages icio. Ĩ, Yes. harĩa hetagwo Governors. Ĩĩ. Ĩ, wĩ njĩra ĩno ya gũthiĩ Naivasha rĩ, Ndamĩona. ũrũgererie ĩno njerũ rĩ, ithuĩ acio hau Comfort Na Homes. nĩ ũgũthiĩ maĩ mahiũ kwanja ũgereire ĩno ya mũtarakwa nĩ hakuhĩ mũno. Mũno mũno mũno. Ĩĩ. Mũno hau kũharũrũka kĩrĩ ihenya na no ũthiĩ na mũgithi. Ĩ, nĩ mũgithi ũĩ kũigwo hau kĩrĩa Ĩĩ. Maĩ Mahiũ ũkĩre hau. Na hau ũragweta rĩ, Ĩĩ. tondũ no njĩrĩga gũthiĩ nĩ nyumagarangaga ũguo Nĩ wega gũcera. mũndũ kumagara nĩ kũhĩga. Ĩĩ nĩ kũhĩga. Ndĩronire maĩ mahiũ angĩkorwo harĩ kĩndũ raithi gwaka nĩ maĩ mahiũ. Ĩni. Ndĩronire iganda iria ciĩ hau cia thimiti, mahiga makware cirĩ o hau. Na mũthanga. Na mũthanga. Yes. Mũthanga thĩinĩ wa Kenya nĩ kwĩ maita merĩ. Ĩĩ. Wa Maĩ Mahiũ na wa Ikamba-inĩ. Ah. Ĩĩ, nĩ koguo rĩu Maĩ Mahiũ rĩ, Yes. nĩ kũu guothe. Na woka bado Gĩtengera, Ĩĩ. waki wa Gĩtengera wĩna raithi. Tondũ haha Athi River Athi River nĩho hena. kware cihũrĩte. Oh, yes. Mahiga, mũthanga, thimiti toho ikiumaga. Ciothe iganda Ciothe. ciothe irĩ hau. Rĩu ithuĩ Comfort Homes rĩ, tũrakũrora mĩena yothe. Yes. Ĩ, ũigithia-inĩ, waki-inĩ, hatirĩ mwena tũtakũrorete. Hau nĩ hega. Yes. Hau nĩ hega. Na Thank twĩna you mũno. project ĩngĩ ĩ Kiserian. Yes. Andũ etagwo Shorinke. Twendagia 500,000. Na twĩna project nyingĩ Konza. Konza nakuo tũrathamanirie na ũrĩa o ũrĩa bũrũri ũrathiĩ nĩguo ithuĩ tũthiaga. Ĩĩ, nĩ bũrũri ũgĩkũra. Ĩĩ, rĩu hau ũiguaga gwĩtwo Konza City. Yes. Ĩ mwena ũyũ wa right ũgĩthiĩ na njĩra ya Mombatha. Ehe. Na ithuĩ tũtikĩrĩ mwena ũyũ wa ũmotho hau. Na tũrendia wega mũno nĩ 550,000 ũkarĩha na mwaka. Ĩĩ, Nĩ kwega. nĩ kwega. Nĩ kũndũ kwega mũno na nĩ kũnjĩrĩte ũhoro wa Sabaki. Ĩĩ, na twĩna Sabaki. Ĩĩ. Sabaki nĩ haha wauma Mũrorongo rĩ, Yes. ũikũrũke harĩa kĩanda rĩ, ũingĩre harĩa thĩinĩ kũrĩa wonaga rũgongo gũthaka. Ah. Kũu nĩkuo gwĩtagwo Sabaki. Nĩ Sabaki. Gũthaka kũu. mũno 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 na nĩ hakuhĩ mũno na Nairobi. Ĩĩ. Hau naho twendagia 2 million na twĩna ingĩ cia 500,000. Harĩ Ĩĩ. cukuru ĩkoragwo hau na rĩtwa nĩ rĩrora. Ĩĩ. Ndiũĩ nĩkĩ Nazarene ĩroka na ti Nazarene. Ti Nazarene, Harĩ hena cukuru- rĩrĩ. Yes. Nĩ harĩ ĩno, nĩ harĩ Pioneer School. Ĩĩ. Nĩ harĩ Ĩĩ. Pioneer School. Ĩĩ. Na he gathukuru kangĩ ke haha Ka performaga wega mũno. state. Ĩĩ. Ĩĩ. Gĩtagwo St Bakita. Ĩĩ ni kau nĩko karora. Ĩĩ, Ĩĩ, St Bakita. St Bakita. Ah, kinya hau mwena mĩgũnda. Ĩĩ, nĩ Kũu nĩ tũkĩrĩ na gũthaka. mĩgũnda hau. Ũgĩthiĩ ũkũhetũka St Bakita, Ĩĩ. ũthiĩ hau mbere hanini twĩ hau. Wow. Tuthiĩte wega mũno na ndĩrerwo ngũgeithie nĩ mũraruta wĩra mwega kinya testimony cia andũ managũra hamwe na inyuĩ and you do deliver. Thank you very much. Nĩ mũnderivaga Ĩĩ. na mũtiĩgũmagĩra na ningĩ Yes. marĩhi manyu magakorwo me magacĩru na mabacĩru wega. Harĩ mũndũ ũranjũria atĩrĩ na nĩ thengiũ mũno Kennedy Maina, mĩgũnda ĩno rĩ yothe nĩ 50 by 100 kana nĩ kũrĩ na different sizes? Ĩrĩa mĩingĩ nĩ 50 by 100 na ĩngĩ nĩ 40 by 80. Yes. 40 by 80. Ĩĩ, tondũ rĩu rĩ, Ĩĩ. ta rĩu hau ndakwĩra Katani rĩ, twĩna 50 by 100 tũkendia 5 mirioni Yes. kũringana na nĩha. Twĩna 40 by 80 tũkendia 2 mirioni. Na 40 by 80 no nene, 40 by 80 Nĩ gatarĩ mũgũnda mũgũikara- mũnene mũno Famĩlĩ nĩ mũgũikara. ona ũtangĩkĩihũria nyũmba hau. Na nĩ ũkũhanda nyeni? Ĩĩ, niĩ ona gũkĩhanda nyeni Eh. na thutha ũtigie handũ ha kũhurũkaga. Na ka parking. Na ka parking. Ah. Nĩ mũgũnda mũnene. Ĩĩ, 40 Rĩu by 80. tũkoragwo na 40 by 80 na 50 by 100. Ĩĩ. 40 nĩ ma 40 by 80 rĩ, Ĩĩ. nĩ mũgũnda mũnene ũrakwo nyũmba ka mansion kega Ĩni, gakitchen garden ĩni. ũgabanga. Ĩĩ. Okay. Na rĩu tũtwarithagia mũndũ na mbei. Haha ongorwo nĩ hekũ nĩ andũ arĩa mekwenda gũka haha mekũhota ũũ tũkamatwarithia ũũ, Oh, yes. aya angĩ tũkamatwarithia ũũ, Ĩĩ. tondũ no ũtinie 50 by 100 ndiũtũre naguo hau, no ũtinie 40 by 80 he andũ aingĩ mũno gũikaro ini arĩa andũ mekũ afford. Ĩĩ, Ndũngĩtinda ningĩ wĩgũmĩte Ĩni. na indo ici ĩni. Sawa sawa, thank you mũno, tũthiĩte wega. Kĩũria gĩa chama, andũ nĩ nyonaga makĩgũranĩra, ndũĩ nyonaga ona andũ arĩa makũraga biũ nĩ wĩiguaga itang'a cia kũndũ kũna rĩ cianyitanire ciĩna kĩoneki kĩmwe. Na nĩkĩo waiguaga gũform kĩndũ ta society. Teno kinya bengi ya Equity ndĩrakũrire kuma society. Makona kĩoneki kĩmwe magakũra hamwe. Na rĩu chama onacio nĩ nyonete igĩteithia andũ. Ndiũĩ kana nĩ mwĩtĩkagĩra agreement icio cia chama magoka. Ko nĩ chama cha nduthi kũndũ fulani, kamweretho, kĩama fulani, mũka makagũra. Kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno. Twĩna andũ aingĩ mũno kũrĩa gwitũ a mũthemba ũcio. Na nĩ tũmendagĩria onao. Ũkona manyitana marĩ andũ 10 makauga ithuothe 10 tũrenda mũndũ buroti buroti. No tũkwambĩrĩra na ũyũ, tũcoke ũyũ, tũcoke ũyũ, tũcoke ũyũ. Rĩu tũmeraga karibuni. Na mũgũnda ũyũ rĩ, hatigoke customer mũthoni wĩna mbia auge nĩ akũwenda, koguo twaũnyita nĩ witũ rĩu. Mũgũnda o hĩndĩ ĩrĩa waigĩrĩra deposit na wandĩka sale agreement na ithuĩ, mũgũnda nĩ waku. Rĩu hau nĩho ngũkaga ha waraganu. We don't do double allocation. Ngwendeirie buroti namba 2. Ona my brother oke ũrĩa tũciaranĩirwo. No kena kĩmanjĩka kĩnene. No ndĩmũneire namba 3. Ndingĩmwenderia namba 2 yaku. Ndingĩmwenderia. Ndingĩtĩkĩra. Chama angĩkorwo nĩ ciretĩkĩrĩka nĩ wega. Nĩ njĩtĩkĩrĩku biũ. Chama ciothe ciothe nĩ njĩtĩkĩrĩku gwa Comfort Homes. Okay. Yes. Asante sana. Na nĩ waria ũhoro wa sales agreement. Ĩyo yũkagĩra ha? Sales agreement rĩ, nĩ document ya kuonania atĩ nĩ twagĩa ngirimiti nawe, nĩ watuĩka customer witũ na nĩ waigithia kĩwango fulani kĩa mbeca. Koguo nĩ wambĩrĩria rũgendo rwa kũũni mũgũnda na ithuĩ, tondũ nĩ rĩu mũgũnda ũyũ ũrarĩha na mwaka ndũngĩneo title. Title ndũrĩ nĩyo document. No rĩu wĩna sale agreement rĩ, sale agreement ĩyo ti nyamũ ũguo, document verified. Rĩu nĩyo ũrĩkoragwo nayo atĩ nĩ wagũrire mũgũnda wa Comfort Homes na tũkĩandĩkanĩra nao haha. Na mũgũnda wakwa warĩ namba ĩno. Warĩ namba ĩno, yandĩkagwo nginya namba ya mũgũnda na kĩrĩa warĩha. Na o ũrĩa ũrathiĩ ũkĩrĩhaga rĩ, ndũgĩũkaga wabici ũgakĩrora statement. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũkarĩkia rĩ, ndĩona nĩ ũkamenya nĩ wandĩkaga handũ. Rĩu ndũgagĩũka tũkũhe title. Nĩ wega. Ĩni. Sale agreement rĩ, nĩ ya kuonania wĩna twĩna ngwatanĩro ya ũndũ nawe. Ndĩ committed. Wĩ committed. Ĩni. Yes. Na ndĩ ũmwe wanyu. Na wĩ ũmwe witũ. Ĩni. Na ĩno nĩyo mĩario ĩrĩa twarĩanĩire. Ĩno nĩyo twarĩanĩire. Nĩ muma. Nĩ ta muma. Na rĩu ũngĩaga maũndũ ta mau rĩ, nĩkĩo rĩu anja yaku no ĩroka ĩgĩũkaga. Mũkoretwo atĩa mĩaka 16 nĩ gũkorwo na maũndũ mau mega step by step. Ũgatwarithia customer nginya akaiganĩra. Nĩ ma. Asante. Ndũgathaka na mũndũ ũragũtrustĩra mirioni yake. Icio nĩ mbeca. Icio nĩ mbeca nĩ wona cingĩgakinya ta rĩu nĩ wagweta andũ a diaspora. Na no tũtarĩrie site visit. Nĩ nyonete mũgĩthiĩ mĩgũnda, mũkonia kinya andũ aya diaspora mũgũnda mũna umĩte haha ũhana ũũ. Ndĩrona mũgĩka maũndũ macio mothe. Bata wa site visit nĩkĩ? Nĩ ũrĩkũ? Kũrĩa gwitũ gwa Comfort Homes rĩ, wa mbere ithuĩ tũkoragwo na site visit o mũthenya. O mũthenya. O mũthenya kuma thaa 3:30 cia rũcinĩ. Nĩguo twĩra customer aitũ makinye taũni harĩa tũkoragwo tũpakĩte ngari kana wabici. Na rĩu angĩkorwo ta rĩu ũrenda kũgũra mũgũnda wa Gĩtengera rĩ, na wĩ along Mombasa Road ũguo rĩ, nĩ tũwaragia nawe harĩa ũkumĩra, tũgathiĩ tũgĩkuoyaga handũ ha gũcoka Nairobi. Ũngĩkorwo wĩ Limuru na ũrenda mũgũnda witũ wa maĩ mahiũ, tũgũka tũgĩkuoyaga Limuru tũthiĩte. To mũhaka ũke Nairobi ningĩ twambate. Angĩkorwo ũrenda Mwea na wĩ harĩa Thĩka, ndũgũka Nairobi atĩ ningĩ tũcoke tũthiĩ. Tũthiaga tũgĩpikaga customer aitũ harĩa hothe marĩ kũringana na njĩra ĩrĩa mũgũnda ũrĩ. Kana angĩkorwo wĩ hakuhĩ na taũni rĩ, ta rĩu we wĩ mwena ũyũ rĩ, ũyũ tũmĩtaga Nairobi ya rũgongo, na ũrenda gũthiĩ kuonio Gĩtengera rĩ, ndũgũgĩũka wabici Nairobi nĩgetha tũkuoe hau tũthiĩ nawe. Yes. Na rĩu kĩũria kĩu kĩngĩ woria atĩ wega wa site visit nĩ kĩ? Bata waguo. Bata wa site visit rĩ, nĩ wone kĩrĩa ũragũra. Kĩrĩa ndĩrakũ advertise-ire. Ndĩrakũ advertise-ire Buni Gardens. Ndĩrakwĩra ĩ Gĩtengera hakuhĩ na gwa site kana Enka City Gardens. Rĩu githĩ ndiragĩkwĩrire mĩtambo-inĩ kana mĩtandao-inĩ, na ndĩrakwĩra nĩ kilomita 2, ndũgĩũke wone kana nĩ 2, ndũgĩũke wone mũgũnda ona ngĩkue rũrigi thime. Ĩĩ, ũngĩkorwo ndũkũnjĩtĩkia ũrĩa njĩkĩrĩte bacon rĩ, ndũke na buti kamba, ĩtagwo buti kamba. Ĩni riũnge kũu ndikũnyita mwena onawe ũrĩa. Ĩĩ, ũthime na ũkĩone nginya environment. Angĩkorwo ndĩrakwĩrĩte nĩ harĩ thukuru ũkĩrore kana nĩ harĩ, angĩkorwo ndĩrakwĩrĩte hena thitima ũrore kana nĩ harĩ, angĩkorwo ndĩrakwĩrĩte hena maĩ ũrore kana nĩ harĩ, angĩkorwo ndĩrakwĩrĩte nĩ kilomita 4 na ũkĩrore kana nĩ 8. Rĩu ũcio nĩguo bata wa site visit. Ndũgakorwo nĩ ũnyongereire. Na ngona kinya andũ arĩa mathiĩ site visit twĩna ndagĩka 4 rĩ, ũgakora rĩu ndĩrarĩ na idea muonere wa gwaka nyũmba ya gũikara ũkona handũ hau ca, ona kaba ngĩnyitanĩra na ũyũ tũhakanĩte twake petrol station handũ hau nĩ harakũra, mũka exchange ideas ũguo. Ndũĩ rĩu nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ andũ matamenyaga na nĩ ngũmathomithia hanini. Tũbundithie. Ũigithia wa mĩgũnda rĩ, ũiguaga andũ aingĩ makũria nĩ bara-inĩ. Nĩ harĩ tofauti ya commercial na residential. Tondũ we wanjũria kana nĩ bara-inĩ, ndakwĩra ĩĩ. Rĩu woka nĩ waka gwa gũikara hau, no kaĩ ũgagĩkoma nĩ ngari hwa hwa marori kĩ na kĩ. Yes, yes, yes. Rĩu commercial nĩ ya biacara, either wake flat kana ũgĩake petrol station kana supermarket. No ka residential rĩ, gatiendaga bara-inĩ mũno, ona andũ matigakĩmenye rĩrĩ ũingĩraga o haha. Ĩni ka residential kendaga hau thĩinĩ hanini, ona handũ hatarĩ na inegene, handũ no tũnyoni tũragamba, handũ ta gwakĩrĩrwo manyũmba, no manjũ wakĩrĩirwo manyũmba ta maya. Aya, ũguo nĩ ũĩ nĩ gũthiaga ũguo. Ĩni ũgĩũkaga ũgaka gaku, no rĩu ndwaheirwo kĩrĩra kĩeganu kĩa ũigithia. Ũgaka haha, Njoroge agoka akahanda ngoroba 10 haha, Wanjikũ akahanda ngoroba 20 haha, nguo igũage gwaku, nguo igũage gwaku. Rĩu nĩ hendaga ũgakorwo na kĩrĩa na kĩrĩra kĩu kĩa ũrenda plot ya gwĩka atĩa. Yes. Na hau nĩ hega. Nĩ ma nĩkĩo site visit ĩrĩ ya bata. Na ningĩ sales advisor waku nĩ akoragwo wa bata mũno, nĩgetha agũtarĩrie tũiguithe. Tau niĩ ũngĩhũrĩra thimũ ngũragia ũrenda ha gwaka kĩ, ũgakĩnjĩra ũrenda ha gũikara, ngagĩkũhe ideas na ngagĩgũtwara ũkona, ũkanjĩra kana nĩ hega. Okay. Yes. Tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, no nyende warĩrie mbeũ njĩthĩ. Ndĩrona me mũhari-inĩ wa mbere mũno, o mũndũ gũkorwo na handũ. Ĩ mũndũ ũrĩa ũrona ũrĩ na kĩoneki nĩ ũkũmarĩria atumia na athuri bata wa kũigithia, na ndĩrerwo ngũgeithie mũno mũno makĩria. Ũyũ nĩ King Shadi, arauga Comfort Homes indeed nĩ mũraruta wĩra mwega mwĩna na waragania. Nyabrarimu, asante sana. Lucy Machugu arauga ngeithie bwana CEO, ngeithĩka mũno. CEO witũ etagwo Mr. Kariuki, etagwo Mr. Kariuki, agĩgwĩta CEO. Nĩngũmũgeithia mũno, nĩngũthiĩ kũmũgeithia. Nĩakũgeithio mũno. Na Daniel Mbugua anjĩra mĩtambo-inĩ sana, na nĩ mũraruta wĩra mwega mũno makĩria. Tũkĩrĩkĩrĩria twĩna ndagĩka 1, no nyende ũtũcokere namba rĩngĩ ya thimũ na ĩrĩ screen-inĩ nĩ ũndũ wa mwĩroreri ũngĩenda gũkorwo akĩmĩhũra. Ningĩ ũcokere ũhoro wĩgiĩ igongona rĩrĩa date 16. Namba itũ ya thimũ nĩ 0720 476 702. Njokere rĩngĩ nĩ 0720 476 702. Ĩyo nĩyo namba itũ ya thimũ ya kũrĩa Comfort Homes. Na igongona nĩ Juma ĩno mweri 16. Yes. Makutano Mwea, harĩa hetagwo PI. Rĩkambia thaa cigana? Igongona rĩkambia kuma thaa 5. Thaa 5 tũtwarithio ũguo nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Na nĩ harĩ mũndũ ndakahĩngĩcithanie, ĩno nĩ PI, nĩ harĩ VI. VI ĩrĩ ona kũrĩa ũrorete Embu, nĩwona harĩa junction ya gũthiĩ Kutus, hau hetagwo V. Ti hau, nĩ haha thutha. Wauma makutano ma Mwea rĩ, gũtige njĩra ya gũthiĩ Nyĩrĩ, kũingĩra na ya gũthiĩ Embu. Gataũni ka mbere kaendagio nyanya na itũngũrũ, nĩho hau. Nĩ ka market. Na rĩu nĩ tũroria mũthikĩrĩria witũ, mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria nĩ ndamwarika agoka agũre, na one ũrĩa twĩkaga, na customers citũ ciothe arĩa maratũthikĩrĩria mũgoka Juma, nĩ Juma ĩno mweri 16, na transport nĩ free. Good. Nĩ free. Na andũ maroywo kũ? Andũ maroywo Kencom na Thika Road. Yes, Thika Road rĩ twĩna stage tukambia gũpikĩra andũ kuma Allsops, tuthiĩ harĩa Roasters, tuthiĩ harĩa TRM Kasarani, Gĩthũrai, tuthiĩ tuthiĩte ũguo, tũgathiĩ tũkĩoyaga customer aitũ arĩa othe magakorwo barabara-inĩ, no main pick up point nĩ Nairobi ha Kencom. Yes. Asante, na nĩ wagĩta andũ othe. Ĩĩ, nĩ andũ othe, andũ othe akĩrĩ customer Koguo na aitũ. Ingĩkua na kinya na arata ndũĩ andũ nĩ mendaga gũthiĩ ku exchange idea. Ndũĩ, reke ngwĩre, no ngwĩrĩre no kuona nĩkuo kwega. Ĩĩ, nĩguo. Rĩu no ũke na mũrata okende. Ĩni. Mũini araugire thogora nĩ maitho na kũhutia. Na kũhutia. Nĩguo gũthiaga. Nĩ ma. Ĩni. Haya, asante sana. Yes. Tũkĩrĩkĩrĩria, ũngĩra atĩ arĩa maigithĩtie na arĩa marenda gũkĩigithia hamwe na inyuĩ, nĩ twamũkĩrĩ na your very very loyal clients? Rĩu harĩ our loyal clients, andũ arĩa maiguithĩtie na ithuĩ, ingĩenda kũmera mwĩ na ithuĩ mwĩ moko-inĩ mega. Wĩigithia witũ kũrĩa Comfort Homes, it is very safe and sound. Mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrenda kũigithia, nĩ ndamũkaribisha sana kũrĩa gwitũ Comfort Homes. Ithuĩ tũkoragwo twĩ 100% genuine tu, waraganu wothe wĩho nĩ ndagĩtarĩria. Gwitũ mĩgũnda yothe ĩna title, ũke wĩigithie, tondũ ta rĩu reke ngwĩre, bũrũri ũyũ harĩa ũkinyĩte rĩu rĩ, nyũmba ici cia gũikara nĩ igĩire goro mũno. Kaba gwaku kwa mabati gũkĩra kwene kwa ihiga. Kaba gwaku kwa mabati gũkĩra kwene kwa ihiga. Nĩma, nĩma. Rĩu gwitũ ndũranindi maũndũ maingĩ. 10% deposit wĩigĩre gwaku, na nĩwaigua twĩna plot ya kuma ciringi 300,000. Koguo 10% deposit nĩ 30,000. 30,000 rĩ, mami ũrĩa wĩ harĩa kĩbanda-inĩ gĩake rĩ, akĩrĩ nacio tondũ nĩ agĩcĩvaga, nĩ athiaga twama. Koguo tũmũtwarithie wega arĩhe na mwaka mũgima agĩe na hake. Koguo no nyende kwĩra mbeũ nini, mbeũ njĩthĩ, inyuĩ mũrandĩkwo mawĩra kana mwĩ mawĩra mega, tiga kũiga mbeca bengi. Hihi tondũ bengi nĩwe ĩteithĩkaga na mbia ciaku. Ũka gwitũ Comfort Homes ũteithĩke na mbia Ona ciaku. yũkaga ĩkagũra mũgũnda ũyũ wa Mwea ĩkendia goro. Ĩni, tondũ rĩu bengi rĩ, mahũthagĩra mbia citũ. Rĩu tiga gũtinda ũcigĩte. Ndirauga bengi nĩ njũru, no ũka ũige gwitũ. Nĩ tũthakaga handũ. Ĩĩ, andũ atarĩkagia wega, atahĩaga, ũka gwitũ. Ĩĩ. Kamũcara gaka gaku rĩ, wanengerwo rĩ, ndũkĩre cia kanyũmba, ndũrute cia irio na kĩ na kĩ, ici ciatigara ũka Comfort Homes. Haiya, mwaka ũmwe ũkaigua ndakũhũrĩra thimũ. Title ĩ haha. Ndũke ndũke ũgĩre title yaku. Nĩ mũgũnda ndagĩkuonetie Nĩma. na no ũgĩthiaga kũrora. Koguo mbeũ nini, mũcĩvĩre mwega wa mbeca no kũigithia na Comfort Homes. Asante. Yes. Thengio mũno, na ndaikĩrio kaposta kanyu handĩro makutano Mwea plot for sale, deposit nĩ 55,000 peke yake. Ĩĩ, na twaingĩra weekend na ndĩrona kũrĩ mizinga ĩnyuagwo. Mũndũ akonania atĩ price arĩha 80,000. Ita imagine. Ũkarigwo ngai nĩkĩ andũ matonaga kabere. Arabu rũcinĩ ũgokĩra wĩcoba, ũkageria gwetha, Hatirĩ. kũrora thimũ kwanja, ũgĩtharagia tu message tũtikoneke mũciĩ. No ge gwa Comfort Homes kandĩkĩtwo 55,000 paid to Comfort Homes. Ona ka message kau koneka rũcinĩ nĩ mbĩ. Ah, kota Oi, kĩheo mbere. kĩhani Ũkĩrocoka kĩnene mũno. kũrĩa ũrarĩ. Thank you. Ĩni. Asante sana, hau nĩho tũgwĩkĩra gaturumo. Thank you kũnyitanĩra nawe, na nĩ twakwarika oro rĩngĩ, nĩ tũgĩcemania Mwea tarĩki 16. Jumaine. No rũciũ tũrũge mũthenya. Ĩĩ, nĩ tũkĩone maũndũ maya mega tũrerĩrwo kũrĩa, na nigetha tuthiĩ na mbere na gũkĩigithia Comfort Homes. Nĩma you are a real and trusted property dealer. Kinyĩranio hau. Asante sana. Ĩ, Ngai mwega. Ĩĩ, thank you. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Mbũgũ Nyarari, ciahandĩte wega thaa 4 cia rũcinĩ, na nĩ kuga ngorwo ngiuma mĩtambo-inĩ ĩyo nĩ tabarĩra ya igagũrĩro. Tũkonana rũciũ mũthenya wa Friday, na mimi niko na form, wewe uko na form. Form ni sato kũrĩa mwena wa Mwea Makutano, tũkĩenderio mĩgũnda mĩega mũno nĩ Comfort Homes. Tindai wega, tũcemanie rũciũ. Ngai amũrathime. Tuma na Njaũ wa Comfort Homes, tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ta wa kũigithia na makĩria kumbĩka mbeca thĩinĩ wa tĩri. Ndũkerwo ndwerirwo. Koguo kahinda nĩ gaka. Ngai amũrathime. Bye bye.